Kĩambĩrĩria gĩa kiumia twerekeire nĩguo arutwo a grade ya 10 mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa CBE makambĩrĩria kũingĩra senior school. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani a secondary nĩkĩo Kesha bũrũri-inĩ Willy Kuria akiuga nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra arutwo aya. The placement has been done and we are waiting for the grade 10 to join the senior school on Monday. We are anxious, we are waiting for them. Kuria ũrĩa nowe mũrutani mũnene wa thukuru wa imwana wa Murang'a High ningĩ nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma gĩcunjĩ kĩa mbeca iria ĩrĩhagĩra arutwo ona gũtuĩka ti ciothe itũmĩtwo. Mwaka ũyũ nĩ tũhetwo capitation, nĩ tũcokeria thirikari tondũ nĩ tũrahirwo kĩgĩna kĩa capitation kĩrĩa kĩrathiĩ gũkinya ta ciringi 6,000 na kũringana na ũrĩa kũhana tamu ĩno ya mbere twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoya 11,000. Koguo nĩ twetereire ingĩ tũreciria tamu ĩgĩthianga tũkuona icio ingĩ. Maya mokĩte o rĩrĩ nake mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi ahinyĩrĩirie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo gũtiga nĩ gwakwo irathi cia kũigana cia junior secondary. Ministry ya education no nyende kũmathaitha ũhoro wa JSS tondũ Kangema ndĩna thukuru ithatũ nĩ ciahĩtũkirio tene mũno na ikĩheo opportunities thukuru ta Gĩthima, thukuru ta Ngoro na thukuru ta Gĩkũi. Thukuru icio nĩ ciahĩtũkirio tene mũno onokorwo nĩ ngoretwo ndĩ in communication na CS wa gĩthomo na ngacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩ tũraranĩria tondũ ũhoro wa ciana gũthiaga gũthomera kũndũ kũraihu nĩ kũraritũha. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra thukuru iria cirĩkĩtie gũthondekwo werũ Kangema kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF, Kĩhũngi augĩte arutwo amwe maroha thabarĩ ndaya gũthiĩ thukuru-inĩ iria ciĩna mathomo ma junior secondary, ũndũ ũrĩa waya kũhotomia gĩthomo. NGCDF nĩ tũtigĩrĩire facility iria ciothe irabatarĩkana nĩ ciekwo. Niĩ no nyende kũmũhoya ekĩrĩre mũno ũhoro ũcio wa gũtigĩra thukuru icio nĩ ciatuĩka cia kũhĩtũkio status ya JSS tondũ nĩ iratũma ciana ikorwo igĩthiĩ kũraihu mũno nĩ twana tũnini. Wa kerĩ ũhoro wa placement. Ũhoro wa placement no nyende kuga nĩ teething problem ya CBC, but ũhoro wa kũhinga no nyende kuga matikahinge permanently tondũ ciana nyingĩ tarũ iria tũthomithagia nĩ tũheaga ciana opportunity cia gũthomera thukuru iria ciĩ hakuhĩ. Tũrĩ andũ akenu mũno tondũ twahingire cukuru itũ ĩna ndoro na ĩtarĩ thaka na twahingũra tũrangĩte Kabros na tũgakena mũno nĩ kũmenya atĩ cukuru witũ wa Gacogi nĩguo wa mbere thĩinĩ wa Kangema gũkorwo wĩna Kabro paving. Ũguo mũhecimiwa nĩ tũkenete mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.